Mbogua aheanite uhoro ucio thutha wa gucera ndaraca-inĩ ĩyo na kuga waki ucio no nginya wanjĩrĩrie hatarĩ kũmaĩrĩria kumana na ũgwati ũrĩa ũrĩho wa mĩtino ya barabara. Twacera gĩikaro gĩkĩ nĩũndũ wa ndaraca ĩno ya Riverside Bridge nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri tũkinyĩire njega ya thĩna ũrĩa andũ makoretwo makĩgerera, na ũndũ ũcio nĩguo watũma tũke nĩgetha twĩtĩke kĩrĩro kĩa andũ aya a itũra rĩrĩ rĩa Ũgwati. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno kuona nĩ ĩhũthĩkaga ta gĩtoka kĩa kaunti ya Nyandarua na Laikipia, na andũ aingĩ arĩa nĩ hamwe na arutwo nĩ mamĩhũthagĩra. Na ithuĩ handũ haha tũrakayo nĩ ũndũ waho, nĩ ũndũ wa ciana iria cianagwa handũ haha. Ona ithuĩ enyewe twanagwa nĩ ũndũ wa haha rũĩ-inĩ rũrũ twagĩte gwa kũrĩra ngari-inĩ. Nĩ tũrahoya thirikari ĩtũthondekere bara ĩno nĩgetha tũtige kũgwa na ciana citũ ciumĩkaingĩre magũrũ mũno haha. Atacakaga magũrũ twathondekerwo rĩ, tutige gũthiĩ gũtonya rami thĩinĩ kũrĩa ngari iragera, tũthondekerwo gatacakaga magũrũ nĩgetha tũgerage haha rũĩ igũrũ, tondũ haha tũgeraga na thĩna mũnene mũno. Na tũkoretwo na kĩrĩro kĩnene kĩa mĩaka mĩingĩ gĩa kũhoya ũrũgamĩrĩri wa KENHA nĩyo Kenya National Highway Authority ĩtũthondekere barabara ya andũ kũgera na magũrũ, tondũ mahinda maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩgera haha mathaa ma rũcinĩ ciana cigĩthiĩ cukuru, na rĩngĩ hwaĩ-inĩ ciana cikiumĩra na andũ magĩthiĩ mawĩra na makiumĩra, nĩ tũkoragwo tũkĩona mĩtino mĩingĩ mũno, andũ gũte mĩoyo yao, tondũ ũngĩrora bara ĩno ndĩrĩ na footpath kana njĩra ya kũgera na magũrũ, koguo ũkoraga andũ ciana cikĩgera harĩa cikorwo cikĩhatĩkana na ngari, kana okorwo citiahatĩkana na ngari mwena ũrĩa ciragerera mwena ũyũ, either way gũtirĩ mwena safe wa ciana icio kana ona ithuĩ enyewe tũragera na magũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.